Twacokeria tabarĩra nĩ Nditimurano kuma gũkũ gwa Kameme TV kuma DSM Place tukiaria ũhoro wĩgiĩ ũteti na ũthii wa nambere wa bũrũri. Studio twina Isaac Mwaura nĩ seneta wa Gũthukio, Masiga Kwea mũjumbe wa Kasarani ũndũ ũmwe na Anthony Refo nĩ mũteti na political analyst. Tũgũcokereria o rĩngĩ kaũndũ kugaga ngugaga atĩrĩrĩ, by the end of the day mbunge ũngĩrora wega andũ nĩ mekwenda manjie kũrora atongoria tondũ nĩ ũkoretwo andũ arĩa maranjia gũthurwo ũkarigagwo na ti othe ndĩraiga nĩ othe no aingĩ arĩa maroneka ta marakorwo magĩthurĩka mũno rĩ nĩ andũ arĩa makoragwo mena ithako rĩingĩ mũno matarĩ serious na andũ matarĩ na agenda biũ no nĩ marakenia mũingĩ tarĩ komedia nĩ kaũndũ na andũ acio marora performance matikoragwo menayo. That's the truth. Koguo andũ nĩ mekwanjia marore mũno mecirie nĩ atongoria arĩkũ marathura tondũ nĩ ra discourage andũ arĩa marekorwo mena kĩoneki na merutanĩirie wega mũno gũgatongoria andũ mũingĩ njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no tũtingĩkorwo tũroka gũcomplain ũhoro wa andũ na no ithuĩ twathuria andũ arĩkũ. Aya ũrageria kuga kwĩna monetization thĩinĩ wa mbunge nĩguo Refo arageria kuga na cartels kũringana na ũrĩa ndathikĩrĩria haha rĩ nĩ kũrĩ njoka twacita njoka na mũno tondũ nĩ wakĩigua kũrĩ arĩa maragia mbunge kwĩ mũndũ ngĩkia kandi yake okĩte thutha ya mũhecimia Masi na arie mbere koguo ũngĩkorwo na national kĩrĩa na ndiũĩ ndikwenda gũkwĩka atĩ ũngĩkorwo nĩguo gũkĩhana nĩ wakĩona na thĩna ũrĩa tũragĩthira tũkĩaria haha tũtingĩhotaga naguo nĩ mũritũ Masi nĩ wetetera mũno tũtige kũndwĩra na maũndũ mau tondũ tũtige kũndwĩra na maũndũ gũkũragia atĩrĩrĩ no gũkorwo warĩtie maita mana no auga nĩguo wĩ macinani kenjuge ũũ kana nĩ maita mana kana nĩ merĩ tarĩu he mheshimiwa njugire nĩ Oscar Sudi akiuga we ona ndangĩkĩenda gũkĩaria mbunge we nĩ wa mwena we aragia na kuu macinani na andũ angĩ aingĩ na ũrĩa twĩkĩte rĩ tũtige kũfokacaga na maũndũ marĩa tutaramenya kana nĩ mũbiũ ke tũrore kĩrĩa Wanjiku arenda. Wanjiku arenda atĩa Masi athiĩ mbunge Kenya ngũrenge twambe tuoe thimũ tũgũcoka hau twĩna Wasame kuma Mombasa. Wasame. Hello. Yes. Ohora wanyu. Aca twega. Ngeithĩria tongoria acio no mere nĩ mũtũmendete mũno ĩ. Ta gũkũ Mombasa Nditimurano twendaga handũ tũgaikara thĩ ta andũ makĩria thate no rĩu ngwenda kuga atĩrĩrĩ. Ithuĩ handũ haratũhĩngĩca haha harĩ kwario mĩario mĩũru tarĩu yani mĩario ĩngĩcũngĩra ngũĩ ũguo kana ĩkũrehe maũndũ rĩ. Nĩkĩ kĩratũmete nderio tarĩu ũhoro tarĩu ũcio o mũndũ aria kaũndũ ta kau ũcio ndeto tuona cia mũrathe rĩ. Ndeto ta icio nĩ tũtikaba tũtangĩonio maendeleo andũ marathiĩ makanitha-inĩ andũ mũtige kũmoya mbica andũ acio tũtige kuonio ũcio tuonio maendeleo kana tau tuonire ndaraca handũ kairĩtu kagwĩte tũmenye ũrĩa andũ acio megũteithĩka makĩrwo ndaraca teo handũ ha ndeto ici ciracokia andũ na thutha mũtongoria wa bũrũri aria kaũndũ andũ magagacogera nginya gagathiĩ yani gatambũrũkio ũndũ ũtarĩ mwega na ithuĩ tũrenda maendeleo wa wananchi. Aya thengi Wasame. Twĩna Bogwa wa Stage Market. Bogwa Mr. Wabugu kwerwo atĩa ndĩ mwega mũno ĩ na nĩ ũngenagia nĩ kũrehe Nditimurano ĩno tondũ nĩ tũigaga mbere mũno niĩ kĩũria gĩakwa ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ. Halo ndakũigua ndĩrenda kũria mheshimiwa Mwaura atĩrĩrĩ kanjũ ya Kiambu na Nairobi mathaa mayo ma kũruta wĩra nĩ marĩkũ nĩ kuma thaa cigana nginya thaa cigana tondũ kĩũria gĩakwa tondũ ndĩ mũikari wa Kahawendani na nĩ ndĩramakire mũno mũno ngĩona kanjũ ya gũkũ Kiambu ĩkĩgatithia andũ license aya mendagia andũ kuma na andũ aya macinaga thamaki hwainĩ mũndũ akĩgatithio marũa kĩnda ĩmwe na nuthu ngoria atĩrĩrĩ kaĩrutaga kĩrĩa ĩrogota igoti 24 hours tondũ ndĩ kanjũ yagĩrĩire kũruta wĩra thaa igĩrĩ nginya thaa 11 ũcio nĩ ũndũ ũrathurire mũno mũno yendenda kũposti social media mũno mena uniform bakĩrogota igoti thaa ĩmwe na nuthu. This is so bad. Aya seneta nĩ agũcokeria twĩna Werũ kuma kũrĩa Mathĩra. Werũ gũtina ũru
Ngiye mundu gwitogwo etimu ha mundu etimu atamu. Ngiye kĩũria gĩakwa kĩrĩa kĩmbere ngwenda kũmoria rũrĩrĩ rũrũ rwa Gĩkũyũ rĩ. Nĩkĩrwaga gũkorwo kĩario ũndũ ũmwe tondũ ndacũthĩrĩria mĩena ĩrĩa yothe ĩna thĩna ũrĩa mũnene mũno tangatange rĩ mwena wa Gĩkũyũ na kĩerereke kĩrĩ gũkũ Gĩkũyũ-inĩ. Na nĩkĩo na magĩtwo acia kũremeire bakarega kũrutĩrwo ũrĩa wagĩrĩire tarĩ kũrĩa ya kũhingũra iganda rĩ akoneka gũkũ gwitũ gũtirĩ mũheti wothe ũngĩciria thondeke kĩganda ete president oke ahingũre kĩngĩteithia yuri ũguo niĩ nĩngona nĩkĩo maretwo ajinga athiatha nĩ mũheti ũguo na ngona kũmera matũrute wĩra tondũ ithuĩ no ithuĩ ndũkamacokera merirwo rĩu huru wametheire itĩ tio metheire uhuru twĩyamba mũno njamba citũ. Thank you Heru. Twĩna Moses kuma Murang'a. Moses. Hello. Kwaro atia? Wa Mbugu. Nĩ kwa mũno. Ndĩrenda kũũria kĩũria harĩ Isaac. Harĩ Senator. Ndĩrenda kũũria atĩrĩrĩ. Ũhoro wa kanjũ ĩno ya Nairobi rĩ. Kaĩ maregaga gũtũgũithĩria ũhoro wĩgiĩ niĩ ndĩ ndereba. Na andũ aya nĩ matũharacaga mũno ũhoro wĩgiĩ matatũ matiendaga gũtuona. Handũ matũgũithĩrie okorwo nĩ kĩndũ ta bithi ya matatũ matũrĩhagia 3,700 ma 50. Boria kaĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩũka matũgũithĩria kĩrĩa bithi ĩno. Nĩ tondũ andũ aya nĩ matũrĩhagia goro parking gũtirĩ. Rĩu magakorwo magĩtũtwara ũrĩa ũndũ ũtarĩ gũtũherithia. Thank you. Twambe tũcoke icio. Ciũria nyingĩ cierekeirio Senator. Mbũgua wa Stage Market ũhoro wa kanjũ ya Kiambu kĩũnganagia magoti gwatuka. Thank you Franklin. Na thank you Mbũgua nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu gĩaku. Gũtiĩtĩkĩranĩtio na hanini gũkorwo atĩ mũndũ araruta wĩra makĩria ya mathaa tondũ na mũndũ ũcio no akorwo na rĩthiti fake no akorwo nĩ mbeca ciake arecarĩria. Kiambu nĩ kwagĩire na thĩna warĩ ho tondũ rĩrĩa Waititu aingĩrire thirikari-inĩ yake athire akĩhe andũ mawĩra matarĩ kuo na makĩrwo marĩteithĩkaga na kũhihinya mũingĩ gũthiĩ kũmaharaci. Okorwo nĩ andũ a njohi magakoragwo irabu indo ciao igakuo na andũ magakorwo makĩharacwo gĩgakorwo nĩ gengi nene mũno ĩkoretwo ĩho na rĩu ona ũkinyĩte andũ nao makaiga matirona mĩcara atĩ we ndakũnengere marũa thiĩ wĩcarĩrie mũcara. Nĩkĩo ũrona rĩu ta ũkahawa wendani na kũrĩa kũngĩ Kiambu yothe yarũma andũ magĩka atĩa makĩnyarirwo. No tũkiuge atĩ andũ no magĩtio mbia marĩ hei no ko irake ũyũ cia kũiywo rĩ nĩ ũndũ public rĩ wakinya nginya handũ nginya magistrate we mwene mũrwaru nĩ araheana anticipatory bail rĩ orio akaresign rĩ. Ũguo nĩguo thĩna ũrĩa ũkoretwo wĩ Kiambu atĩ mũndũ ũrĩa wĩho etuire aroka gũtetera Wanjikũ no in actual sense nĩ woka gwĩninĩra thĩna wake no kĩa na basi tondũ wĩ haha niĩ ndiũĩ andũ a Nairobi acio mokire Kiambu mokaga gwĩka atĩa. No macio ũrauga nĩ mawoni maku? Ti mawoni makwa nĩ mawoni ma mũingĩ na niĩ njaragia ũrĩa mũingĩ ũraigua nĩkĩo waigua Mbũgua Stage Market akĩnjũria. Ũndũ wa kerĩ no ti mawoni ma Kameme TV nĩ makwa na andũ arĩa njũgamĩrĩire na tondũ Kiambu ndĩ senator na ndĩvũtagĩra Kiambu tondũ nĩguo wĩra wakwa. Ũndũ wa kerĩ ũhoro wĩgiĩ kanjũ ya Nairobi na Mercy cia no agithie ũhoro ũcio nĩ wa Nairobi. Stage ya harĩa Gĩthũrai roundabout niho tũgayũkanĩte Kiambu na Nairobi na makanga ma kũu nĩ maragio mũno nginya nĩ thigari cia kũrĩa Kimbo na nĩ njĩra kwaria ũhoro ũcio nginya twĩna deputy president hau ũguo na gũtingĩtuĩka ũretia mũndũ 3,000 akũruta kũ na mũndũ ũyũ na mũcara ndũraigana na kũharacwo. Koguo niĩ nĩ ngwenda kuga atĩ ũhoro ũyũ nĩ ũkwenda ũkorwo ũkĩrũmĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩgwete tondũ makanga ti mũici nĩ mwanake kana ona mũirĩtu thikũ ici airĩtu maingĩrĩte ũhoro ũcio magakorwo nĩ gũthiĩ gwĩcarĩria tondũ mena ciana mena family mena andũ arĩa mamarongorĩire igũrũ. Koguo gũkorwo atĩ maraharacwo atĩ mũndũ akoragwo atĩ nĩ ahetwo target na ahetwo target rĩu arathiĩ kũruta kũrĩ mũthĩni ũcio ti ũndũ wĩna haki ona hanini. Okay. Nĩ ngwaria hanini ũhoro wa kanjũ
no uga ũndũ wa bata mũno woria kando Nairobi mokire kũu ciĩtagwo baba yao na nĩwe mwĩnake kũu koguo mũmĩrĩrie mũkorwo nake kũu ũmũthĩ Ngai ndĩramũkenia mũno. Nairobi maũndũ marĩa tũragerera nĩ maingĩ mũno no thĩna ũrĩa ũkoretwo ho ndiendete kwaria ũru ũtongoria wa mũndũ ona hanini tondũ andũ nĩ meyonagĩra no warie wega na wae gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ ũtongoria tarĩu ũngĩũka gwakwa itũra rĩa Gathara-inĩ 35% ya area ya gwakwa no ĩ maĩ tu, 65% gũtirĩ maĩ. Twanyuire maĩ ma cumbĩ tũgĩthĩnĩka rĩu ona andũ rakwa athi wota ngĩgeria twetherwo borehole tondũ nĩkĩ ũngĩhĩtia wambĩrĩrie gwĩka atĩa na atĩa. Nĩ mũramona style iria ikoragwo gũkũ Nairobi nĩ tũthimwo kũhihinya ũyũ ekwaragio ũgũthiaga ũũ ũkamenye maku mathĩna makĩingĩha andũ magakorwo matirĩ na ũgima wa siasa na matirĩ na ũgima wa ũtongoria na nĩ ngwari ũguo na ngĩmenya ũrĩa ndĩrauga tondũ ko nĩ tũrutaga wĩra na research na statistics tondũ tarĩu gwakwa gĩkorwo andũ arĩa maaprayaga basarĩ nĩ 8,000 rĩ nĩ thiaga ngarora nĩ andũ igana mavotaga nĩguo tũkĩvetia andũ acio rĩ thiaga ngarora ũyũ nĩ aravotera gũkũ ũyũ nĩ qualified aheo ona mũndũ angĩnegena na ndaravotera gwakwa rĩ ndingĩmaka mũno tondũ andũ arĩa maravotera gwakwa nĩo ndahe basarĩ. Nginya rĩrĩa tũgatiga mũhahe mũingĩ tũtige gũthiaga kũrĩ andũ tũtarĩ na solution. Problem itũ tũkaga kũrĩ andũ kũmoria nĩ mũrenda thoko na nĩ ũrona matirĩ na thoko, nĩ mũrenda maĩ na nĩ mũrona matirĩ maĩ, nĩ mũrenda kĩna. Twagĩrĩire tũmenye atĩrĩrĩ mwananchi arenda indo nyingĩ, arenda thukuru athome wega okorwo basarĩ nĩ ciũragĩra gatagatĩ rĩ nĩ ituo kĩndũ kĩmwe citũmwo mathukuru. Mheshimiwa MP no ehererio basarĩ, governor no ehererio basarĩ nyingĩ cihetwo nĩ irĩhwo mathukuru. Tugage atĩrĩrĩ thukuru nĩ free koguo gũtirĩ basarĩ iraheanwo inyuĩ ciana ithiĩ mũgathome. Kĩrĩa kĩrendeka nĩ maĩ rĩ maraga nĩkĩ na tarĩu tũithuĩ twĩ Nairobi twĩ Gathara-inĩ kũraga maĩ nĩkĩ tũraga sewage nĩkĩ docket ĩyo rĩ nĩ amagĩrĩire kũrũgamĩrĩra nĩ aya okorwo matirahota rĩ matunywe wĩra ũcio. Ngĩrĩkĩrĩria Wambũgũ kwĩragwo ladies first but men in front. Rĩu koguo ndĩkĩrĩrie njuge atĩrĩrĩ rĩrĩa atongoria tũkamenya atĩrĩrĩ kĩrĩa wananchi marenda rĩ nĩ matũthurĩire na manifesto citũ na tũkĩmahoya kura rĩ nĩ twaugire ũrĩa tũrenda. Tũtiugaga gũtinda kũmarĩrithia kũmoria ũrĩa marenda na nĩ tũĩ kĩrĩa marenda. Tũikare ofici na tũthiĩ na tondũ gũtirĩ mũhecimu ũtarĩ ofici yake na ena andũ ake wĩra nĩ amenya atĩrĩrĩ andũ aya nĩ marenda gĩkĩ, andũ aya nĩ marenda gĩkĩ. Charges ici marenda mathaa ma kũruta wĩra ma kanjũ nĩ maya. Charges ici rĩ okorwo mararĩhia 30 rĩ ti njega, andũ marenda 20 kana marenda 50. Tũtige gũtinda tũgĩũka kũrĩrithia wananchi na nĩ tũramenya anja nĩ ĩrĩkũ. Nĩ ngiuga hakuoya mbia mathaa makĩru reka gũkorwo na system. Tarĩu nĩ nyonete kũndũ kũingĩ andũ mararĩha na thimũ ũgakora hihi kwĩ rĩrĩa mbia iraingĩra thirikari-inĩ ta okorwo nĩ ta ya kanjũ. Koguo ingiuga andũ nĩ matige kũrĩhaga cash, mbia ikorwo ĩ cashless nĩguo ũici ũgĩthire. Tondũ no gũkorwo ũguo mũhecimu auga haha no gũkorwo andũ acio kwĩ amwe meyandĩkĩte ũgakora mũndũ ena copies na nĩ ararĩa mbia. Koguo niĩ no njuge adoption ya systems ici cia ICT ũkona cashless reke ituĩke nĩyo nĩguo at least tondũ hihi naguo rĩ no ũkore hihi na andũ arĩa monekaga thaa icio mũthenya ndũngĩmuona tondũ hihi mũthenya ndarĩ kĩrĩkĩ. Andũ nĩ merwo na meragwo atĩ okorwo inyuĩ mũrĩ kĩndũ kĩna mũrĩhe thaa ici nĩguo kwehere ungumania. Hauma na kĩũria kĩa werũ kuma Mathira akoria atĩrĩrĩ mĩradi ĩno tũraigua rĩ nĩkĩ ambunge matarambĩrĩria iganda ciao mete onakorwo nĩ mũtongoria wa bũrũri gĩũke kĩhingũrwo no kũrora mararora igũrũ metereire mana. Tarĩu reke njuge atĩrĩrĩ Franklin nĩma ũmũthĩ Nyĩrĩ kũrĩa kĩganjo na ngĩũka ũguo nĩ nyonire kĩganda gĩa kahũa gĩthirĩte na ona kũrĩa gwitũ gĩcagi kũrĩa rĩa Kahara Gĩthũngũri Kĩambu wakwa nginya andũ nĩ moire wa icio magĩthi kwanĩka nacio nguo. Central tarĩu ũngĩthondeka kahũa na macani rĩ na iria rĩ ũgũkorwo wateithia mĩciĩ mĩingĩ mũno ya Central tondũ kũu nĩkuo andũ makirĩire. Andũ nĩ matigire gũkorwo makĩhanda kahũa kana kũgetha
magathie makenja kware nigetha mendie mahiga na migunda iria minoru miega igatuika riu ni flat irakwo ito ni cio iragicokia mbia na warora okorwo ni kuria out of the country ri tugithie kuria nja wa bururi tunyuaga kahua ta kuria Starbucks ukona kahua kau urenderio $2-3 okorwo ni makorobia ukenderio nginya ikorobia rimwe ciringi cia Kenya 400 ikorobia rimwe na rikiritwo tothini imwe uguo ukenderio makiria ya ngiri na ciraimba o kundu ta guku no ri guku Kenya kiria githiete ni ati hena kaundu tutakwa I think thirikari thia rimwe gakwena maundu maingi muno ereka hakaga focus na ona pairethera mtarugithi mwendo wa Nyandarua na kuria kungi ni kindu very very important njokerere o haria ndenda gucokerera to nie ni njue hau hena solution maundu maya mothe twa marongoreirie na tukaheana maundu ma horticulture kahua na ki mimera igana 5 ire yagire ukorwo ikifocus uginya mira ya miru no rira riu twathire tukianjia kwa mukana ando mokire ugo makirwo ati Uhuru ni ameta washenzi no kwari horo wa manithu twetagwo turi atongoria na ne kwenda kuririkania ithuĩ turi atongoria to ni hau ndikwehera atongoria 7 harĩ 10 maticokaga bunge kwa gucoka ria keri ni Ngai ndeithia na ngucokia ngatho ni ndacokire ria keri ndatigwite ndiragite ndaiga ni Ngai ndiracokeria ngatho koguo Wanjiku ndakoragwo akirite oro uguo ugeciria ati ni mundu mukigu tondu taru no na river taxi yo ratwikire nira ruguririo irahe andu mawira andu 3,000 ni project ya bilioni 12 koko gwito central ri ungiuga ni kiganda kiriku kina mbeca ta icio na twakorwo ni turaje gukararia munene uguo turakararania ri we ekwonera thayo kuria kungi tondu ni tura make sense ririkana president na ngocio cireko igire ni munene wa ruriri to niwe na gutiri ungi na ningi ni munene wa bururi ena ciana nyingi cia kundu guothe ona aria matamuthurire magiko me organized na atuike hau ni legacy yake egukirira ni wegwe egwika koguo thina uyu ri kwiragwo wega umaga na mucii frankly wega witu ukumana na mucii twecokerere na ni ndenda kuga ati it's never too late to take opportunity ya president kwaje guthie round tari uhoro wa gwicokaniriria nake president ni ngwenda kuga kaundu kamwe ni ogithagia mwana wene thank you ni ngiuga hakwa ni ndeithikite kuringana na project iria munene wa bururi arathondeka na fine ndeithikite ate ni ndeithikite bara ya mwiki ni rakwo Kagudo road ikavete almost 60% of my area nirekirwo duo na Eastern bypass ni rathondekwo no kuithania ni ugukorwo wi mwega ona centro ri ni guguthie na mbere uria kwagiriire he kindu gitagwo food security icio ni cia gukane national icio ni cia national na niguo ciuge kou ri gutikoragwo ari raithi ciakwa ire njikite ciakwa njakite mathukuru laici under construction ni mathukuru mana na ningumagweta Murema primary St Dominic Mweki Nile Road Kamulu na highway Manyata iria ci under constructions na iria ingi tugwaka 1819 tugwaka thukuru njeru Mweki tondu Mweki ndikoragwo na primary school iria iho St Dominic primary school imwena wa Njiru na ni tugwaka thukuru ingi ciiko primary na turaka Horo Rwai na ni turaka Njiru primary na tuike renovation Kasarani primary na Jehova Jairi na on top of that need to improve it on the school transport ugo na koduraria bunge we mashinani and more so kiria gitu tumikaga sure ni kiega muno na percentage ire koragwo hetwo ni bursary tumikaga sure taru twina ciana ire twoire under scholarship tumikaga sure ciana iria ciauma thukuru na itire no hotio na hanini onako irathie national kana thukuru ya extra county twina ciana about 200 na tuthia tumarumberire gutire hindi mwana oka kurira fithi hau tondu twa discover mbere ena thina na thina ucio nduthirite ithu tukoragwo na systems ya ku make sure ni twathi na mbere na ngwenda kuga atiriri taru itura ria Gathara-ini riratiganirio ihinda inene onako tutiugaria maundu ma Gathara-ini na within 2 years ndikwaga ku benefit na about 8 billion iria cigukorwo igereire within that area koguo ri ni mundu strategize wega na nguhoka ihinda riroka ri the whole of Kasarani the main roads and everything guti handu he ukona pothole koguo ni mutongoria wa Ruiru mutongoria wa Naivasha mutongoria wa Murang'a na ku efange wega
na atuike strategic gwake gukure. No ni no njuge atiriri andu aya itu a central na mwaura tondu ni njui ni hota kunegena uri andu aya atiriri ni muronire ro nyangapo maundu mari ekite koguo na twagerie kuga horo wa kahua kana macani ni raiguire onake kiuga gwake na macani na ni kuhanda inyu mukirenga ni kuhanda marahanda ni muronire oko ni mundu ta Ngiru areteteire nginya kuratuika kiganda giake kia nguo na tigo kiuga ati kuwe na size ni material arathondeka arajirie kiganda na kuratuika kianjie nginya kugurirwo ni thirikari uniform cia macibu nonire mundu ugwitwo Kibutha kuria twiciragia tutie uria kurathi na mbere ati ngani desert ngani ikamba-ini maembe koguo ngauga atiriri atongoria aya handu ha gutinda mukiuga ati kacuba na nduru na maundu maria mangiri niturania atiriri katutangikorwo na iganda iria cingiteithia Wanjiku tugerie kuona niki kingirehe okorwo ni ta Nyeri kume kiundu kinene okorwo ni ta Kiambu kume undu munene okorwo ni Murang'a okorwo ni ta kuria gwitu na kume kiundu ati ona mutongoria wa bururi oka kuu giguteithia Wanjiku na gikorwo ati ni kiundu unique taru okorwo ni kuria gwitu na Ivasha igana ni guthira irathira cia mahua koguo no njuge atiriri twicirio na twiciria atiriri nete tungihota guteithania na tutige guthira tukihura siasa ici turahura to turahura siasa tukiuga mutongoria bururi ni arekereirie jeshi ni ndakaru andu aria mararakaria jeshi ni amaratinda magithirurukana haha na taru hindiro gatia na no nyende muno urore clips iria cia hau mbere atongoria itu ria maconorete mutongoria bururi na wamwe na agithie Mombatha athia kuhingura iganda ajohono ko ni makoro na issues thaici metanaga arata no kono ria marageithania atongoria aya itu itikirai mumenye mwathurirwo ni undu wa mutongoria ucio mucoke kuo na inyuo mwaura muhota kunegena piu ku munegene na muteithie Wanjiku na maybe no juvio ndagike mwe ungituika strategic wega taru kuma riria twagire wiathi itura ria Gathara-ini ni riku benefit na title deed ngiri 70 andu maturaga tari miradi koguo ni hakwa ri ni ndiramenya munene wa bururi ni ekite undu koguo andu othe central ni mundu acoke mucii gwake arute wira na nie ngerekeria njuge atiriri census ino irekwo andu meyumirie no mawira matigirwo yuthi oko wina wira waku reke muyuthi ateithikire hau na July ni kurari kurutwo thigari no na NYS ni rari ku please andu itumira ina mwe mathenya maya aya thank you tukinyiria hau senator wa guthukio Isaac Mwaura thank you muno Masika Kuya MP wa Kasarani udumwe na Anthony Revo ni muteti political analyst na muhuri wa biashara na muikari wa kuria Naivasha ndimucokerie ngatho na mucokerie ngatho mwiroreri wa Kameme TV na tabarĩra ya Nditimurano njitagwo Franklin Wamboga handu-ini ha batoni yothe ngakwira Ngai akurathime no ugie na ica ikuhi